Hello family. Mwathani arogocwo hwainĩ wa ũmũthĩ kana mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Ah, njĩtagwo Kate Jijo official, gũkũ nĩkuo tũcemanagia family ĩno itũ. Ngai etĩkĩrire gũtũhe na nĩ ngũkena nĩ Ngai tondũ ũrĩa mũkoretwo mũkĩni support every moment, every time ndekĩra video nĩ mũkoretwo mũkĩrorera, mũgakorwo mũgĩ subscribe, mũgakorwo mũkĩ mũgĩciona. Andũ arĩa ndarehe gũkũ ah, mena mathĩna matiganĩte mũkoretwo mũkĩmateithia, mũgakorwo mũkĩmahũrĩra thimũ kũmomĩrĩria, kũmahũrĩra thimũ kũmera rũgama o hau Ngai no egũka, na mũgakorwo mũrĩ ũteithio wao, mũkamahe mbeca cianyu, mũkamahe ah, mĩario yanyu. Ngai wa muoyo aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ mũngenetie na nĩkĩo ndamũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na o ũrĩa twĩkaga, na ngakena we ũsubscribe-ĩte, Mwathani akũrathime. We ũta subscribe-ĩte, ĩtĩkĩra kũhihinya ka subscribe kanyamũ kau ga gũ subscribe, ũcoke ũhihinye gakengere kau nĩgetha ũtwĩkĩra video nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmĩona. Na ngatho cia mwanya nĩ iria mũkoretwo mũkĩnyandĩkĩra, mũkahũrĩra thimũ na mũkanjĩra, Kate, nĩ tũkwenda ũke, nĩ tũkwenda woe rũgano rũrũ, nĩ tũkwenda ũtwarĩrie. Na tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atũheire, nĩkĩo tũraũruta na tũkaruta tũtarĩ na itheru. Na ngakũririkania ũhoro wa dinner itũ ya mweri 11, restoration of the hurting hearts for the widows and single mothers kana able mothers. Twaugire nĩguo tũrĩmetaga tondũ nĩ atumia mehotete wega makarũgama na ciana ciao na bamĩrĩ ciao. Mweri 11 tũgakorwo harĩa Mabwak Hotel thaa 8 nginya o mathaa macio mangĩ, nĩgetha tũke twaranĩrie, tũ launch our CBO officially. Nĩ tondũ twĩna CBO itũ, tũke tũmĩ launch officially, tũgakorwo na ageni aingĩ mũno mũno mũno, na ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩka dinner icio ingĩ, mũkaga kũni disappoint. Ona rĩu nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe mbia. Marĩhi nĩ ciringi 2000, na ũgetĩkĩra gũkĩrĩha, ũgakorwo na irio, nĩ ũkũhota kũrĩa irio buffet, ũgakorwo nĩ ũkũhota, kwĩna entertainment, nĩ tũkaina, na nĩ mũĩ nĩ tũrĩaga rwĩmbo ithuĩ arĩa twathiĩ dinner, nĩ moĩ nĩ tũrĩaga rwĩmbo wega biũ na tũgagĩkorwo na ihinda rĩega mũno. Koguo you're most welcome, tũgakorwo harĩa Mabwak Hotel mweri 11 August, na nĩ ndĩretĩkia atĩ ihinda rĩu Ngai nĩ egũkorwo atũhete mbeca na nĩ egũkorwo atũteithĩtie nĩgetha tũhote gũkorwo na dinner ĩyo. Kũngĩkorwo wĩ hau no wende gũtũ support mwĩ kambuni, arĩa mendagia mĩgũnda, arĩa mendagia indo itiganĩte, mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũtũ support, tondũ nĩ tũrenda atumia acio o mũndũ o mũndũ ateithĩke. We want to empower them nĩgetha rwĩmbo rũrĩa maratũire mainaga rwa kũhinyĩrĩrio, rwa thĩna, rwa ruo, gũgĩkinya mwaka ũngĩ matikarũina, magakorwo magarũrĩirwo rũgano rwao nĩ Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ wa gũkĩgocerwo Ngai. Na nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩcoka o haha bamĩrĩ-inĩ ĩno itũ, na ngũgũthaitha wĩtĩkĩre kwĩrorera video ĩno kuma rĩu twamĩambĩrĩria nginya rĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Nĩ rũgano rwĩ haha na rwĩna kĩeha, rwĩna ũritũ mũingĩ mũno mũno, ũkarigwo kana nĩ Ngai ũkũmena ĩ, ũkarigwo kana nĩ andũ ũkũmena ĩ, kana nĩ atĩa, ũgaikara o hau. No nĩ tuoka nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩe na kũhona kwa ngoro, kwa mwĩrĩ, kwa meciria, nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Na nĩ tũraugire forgiveness ĩkũhingũragĩra maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Koguo nĩ ngũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa family ĩno. Twĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, nĩ Mũrang'a gũkũ, githĩ tiguo? Gũkũ nĩ Mũrang'a Kandara. Mũrang'a Kandara. Mũrũka, oh gũkũ nĩ Mũrũka, twĩ Mũrũka. Area ya Kĩranga. Kĩranga sub location. Ah, nĩkuo tũrĩ Mũrũka, na andũ a Mũrũka mũmenye tũkĩrĩ gũkũ. Mũkĩhiũhe na haha na tũmarigũ, nĩ ndĩ arata me gũkũ a Mũrũka, Ngai witũ aromũrathima. Na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kate Njijo Official nĩ tuoka nĩgetha tũigue rũgano rũrũ. Nĩ rũgano rwĩna kĩeha, no nĩ njũĩ atĩ Ngai mũgarũra wa, ũrĩa ũgarũraga ng'ano, ũrĩa ũcenjagia rũgano rwa mũndũ, nĩ egũcenjia rũgano rwa bamĩrĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mekũgĩa na mĩtheko tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Koguo nĩ ngwenda bamĩrĩ ĩno mageithanie tu nĩgetha tũhoe, tondũ haha ti harĩa tũingĩraga o ũguo, haha nĩ tũkũhoya nĩgetha thutha ũcio twĩte igũrũ rĩtũhingũkĩre, nĩ tondũ bamĩrĩ ĩno no nginya rũgano rwao rũcenjio, na ndĩna ma atĩ Ngai nĩ ekũrũcenjia. So ngwenda tu mũgeithanie baba witũ, ngeithi theri, muge marĩtwa manyu, tũcoke twambĩrĩrie. Ũrore kamera ĩrĩa ũgeithanie tu. Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo Peter Kamau. Ndamũgeithia mũno, gũkũ nĩkuo gwakwa. Ĩĩ. Haya, mũirĩtu waku nĩ egũtũgeithio nake, na tondũ ndũrĩ na ka microphone no kwanĩrĩra ũkwanĩrĩra hanini tu, o ngeithi tu tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndamũgeithia eroreri, niĩ njĩtagwo Wanjirũ, mwana ũrĩa mũkũrũ wa mũthuri ũyũ. Na gũkũ nĩkuo kwanyu? Gũkũ nĩkuo gwitũ. Good. Rĩu nĩ ngwenda tũhoe tu. Ndĩrenda tu tũhoe tu Ngai. Tũmũ invite. Tũmwĩre Ngai ta ũrĩa twanakũigua ũgĩka maũndũ ma tene. Tũkwenda ũcenjie rũgano rũrĩkũ? Rũrũ tondũ nĩ mũcenjia wa rũgano. Rekei tũhoe. Ngai mwene na mũtugi, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tuoka harĩ we, we ũteithio witũ. We twĩtaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna maithori, we twĩtaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna ruo na ũgacenjia ng'ano citũ. Nĩ twagwĩta mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngai tũgĩgũthaitha tondũ wĩ mwega. Tũgĩgũthaitha ũtũrekere mehia maitũ, mehia ma gwĩcokia, mehia ma kuona ta wathire ũgĩikara, mehia ma gwĩciria ta wariganĩirwo nĩ ithuĩ, mehia ma gũtarania, mehia ma gwĩka, mehia ma kũigua ona arĩa angĩ magĩtwĩraga ndũkoragwo na bata na ithuĩ. Nĩ twahera Mwathani, on behalf of this family, nĩ ndahera mehia mao Ngai. Ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũraga muoyo, wĩtĩkĩre gũtũthambia rĩu na thakame ya Jesu. We invite the presence of God tonight, dear Lord. Presence ĩyo ya Ngai ĩgarũraga maũndũ marĩa maritũhĩte mũno. Presence ĩyo ya Ngai ĩtũmaga kũgĩe na ũtheri kũrĩa kũrarĩ na nduma. Presence ĩyo ya Ngai ĩrĩa ĩtũmaga kũgĩe njĩra kũrĩa gũtararĩ na njĩra. Presence ĩyo ya Ngai ĩrĩa Musa augire kũngĩkorwo ndũgũtwarana na ithuĩ na ithuĩ tũtingĩthiĩ, nake ũkĩmwĩrĩra presence yaku, na presence ĩyo yaku Ngai nĩyo yaturire njĩra iria-inĩ, gũkĩgĩa na njĩra nyũmũ ciana ciaku ikĩhĩtũkĩra. Presence ĩyo Ngai nĩyo twa invite nĩgetha ĩcenjie situation ĩno Ngai, nĩgetha presence ĩyo yaku Ngai ĩgarũre rũgano rũrũ Mwathani, ta ũrĩa wagarũrire rũgano rwa mũtumia ũrĩa wauraga mĩaka 12, ũkĩmũcenjeria rũgano na ahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake, wamwĩrire thiĩ na wĩthiĩre na thayũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jesu mũrũ wa Ngai, tuoka tu kũmatha gĩcũrĩ gĩaku Ngai. Bamĩrĩ ĩno nĩ iguĩte ruo, mũthuri ũyũ nĩ agĩte na matarania, ona nĩ gũkinyĩte akoria kawathire kũ. Ngai wa muoyo ndagũthaitha, ciũria icio ĩtĩkĩra kũmũcokeria na ũndũ wa gũtũma atheke rĩngĩ, na ũndũ wa kũgarũra mũtũrĩre wake, na ũndũ wa kũmũcenjeria mũtũrĩre ũyũ wake Ngai, mũtũrĩre wa ciana ciake Ngai, mũhe mĩtheko rita rĩngĩ Ngai. One more time dear Father, mũhe mĩtheko tu, reke amenye hinya wa kũhonokania gwaku, reke amenye hinya waku ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku, kĩa ũmenye Jesu mũrũ wa Ngai. Mwathani anakũria ciũria, anarigwo kana nĩwe ũmũherithĩtie, anarigwo na akarigwo na akarigwo rĩngĩ. We ũkoragwo na anja cia mĩtũrĩre itũ Ngai, mũhe anja ndagũthaitha. Tũma gwĩcokia gwake na kĩeha gĩake gĩcoke na thutha. Mũtũmĩre andũ Jesu mũrũ wa Ngai, tondũ thĩ ĩno na indo ciothe iria ikoragwo kuo nĩ ciaku, na ũteithio waku Ngai nĩ ũkĩrĩte ũteithio wa mũndũ, na tondũ ũhĩtũkagĩra kũrĩ andũ Ngai, hĩtũkĩra bamĩrĩ-inĩ ĩno ya Kate Njijo Official, dear Father, hĩtũkĩra kuo nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩgĩe na gũcenjerio kwa rĩtwa. Na nĩ ndĩkũgoca tondũ nĩ njiguĩte ũrĩa wĩkĩire andũ aku, nĩ nyonete ũrĩa wĩkĩire andũ aku, ndĩna ũira atĩ nĩ ũcenjagia ng'ano cia andũ. Macenjerie Ngai nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩambĩrĩria rũgano rũrũ Ngai, twambanĩrĩria hamwe nawe, na tũkĩrĩkia reke kũgĩe na kũhona kwa magegania, reke kũgĩe na thayũ wa magegania, reke kũgĩe na gĩkeno kĩa magegania. Tura njĩra tu Jesu ndagũthaitha, na tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga Mwathani, tura njĩra tu Ngai nĩgetha mũthenya ũyũ wakorwo wĩ mũthenya wa kĩririkano. Mahe gĩa kũrĩa Ngai, ndũkamaime Ngai wa muoyo, tondũ nĩ ũhotaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ici gũkũ ciĩna mawathe, nĩ ũhotaga na no ũcenjie wathe wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We worship you dear Father and we love you. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩkumio. Tũkĩambĩrĩria Ngai rũgano rũrũ, banĩria hamwe na ithuĩ, na tũkĩrĩkia no tũrĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Amen. Amen. Ũnjĩrire wĩtagwo atĩa baba? Njĩtagwo Peter Kamau. Peter Kamau. Peter Kamau ũcio. Peter Kamau. Okay. Rĩu Peter Kamau rĩ, Nĩ twagoca Ngai nĩ tondũ wa gũka. Nĩ ndakena. Na twagũkorwo ũrĩa ũhana. Na kĩndũ kĩa mbere twagoca Ngai nĩ gũkorwo wĩ muoyo. Tondũ ndũkuĩte ũgaturanĩrwo na arĩa me ũkiri-inĩ. Na ũkiri-inĩ gũtirĩ kĩndũ gĩcenjekaga. No mũndũ wĩ muoyo nĩ kũrĩ maũndũ macenjekaga. Na nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ egũtura njĩra. Na nĩ twagĩũka nĩgetha twambe tũkũmenye na tũmenye ũhana ũũ nĩkĩ. Kana nĩguo waciarirwo, kana nĩguo ũtũire, na ũhana ũũ nĩkĩ, tũcoke tũmenye hau hangĩ tũgwĩka atĩa. Koguo nĩ ngwenda rĩu gũkũhe kanya gaka mwĩna mũirĩtu waku. Na maũndũ mamwe nĩ makoragwo mena ruo. Gũkũ gwitũ nĩ twĩtĩkĩragia andũ, ũngĩigua ngoro yaku nĩ yaigua rĩu ruo mũno, wakora maithori magĩitĩka ndũkahingĩrĩrie, tondũ gũita maithori nĩ kũhona. Kũngĩigua nĩ ũkũmona ndũgaconoke, ndũkone atĩ nĩ watuĩka we rĩu ndũrĩ mũndũrũme nĩ kũrĩra, ĩhĩ, tondũ tuoka nĩgetha tũhone ngoro, tũhone meciria, na Ngai etĩkĩra tũhone mwĩrĩ. Koguo nĩ ũgũtwĩra gũkũ kana nĩkuo ũciarĩirwo kana nĩ ũrĩ bamĩrĩ kana maũndũ macio mothe. Rĩu niĩ njĩtagwo Peter Kamau na gũkũ nĩkuo gwakwa na kĩambĩrĩria gĩakwa ndambire ngĩrwara polio. Wĩ mũnini? Na ndarwara polio rĩ. Wĩ mwana mũnini kana o ũrĩa mũnene? Ndĩrĩ mũnene. Okay. Ngĩgĩthondekwo polio. Ndathondekwo polio rĩ, rĩu ngĩthiĩ wĩra Nairobi. Rĩu ndĩ Nairobi rĩ, ngĩcoka ngĩrwara arthritis. Okay. Ĩrĩa ĩrarwarwa nĩ gũthianga mũno. Ndiamenyaga, ndimenyaga kũrĩa yaumire. Kũgũrũ ũũ nĩkuo gwateithagia gũkũ. Gũkũ nĩ gwakĩrwara arthritis ndĩ Nairobi. Rĩu mũndũ wĩ Nairobi wĩ mũrwaru ndũngĩhota gwĩteithia. Nĩguo ndagĩcokire ngĩũka gũkũ. Rĩu gũka Hĩndĩ ĩyo ũtanoka rĩ? Gũka gũkũ ngĩrĩmarĩma rĩ, he tũmĩtĩ twĩho ndathiaga natuo ũguo. Nĩ ndahotaga gũthiĩ na tũmĩtĩ itanagwa. Rĩu mũgũnda ũyũ nĩ ndathondeka, nĩ thondekete mĩtaro kuma ndoka, ĩhana ũguo. Ngathondeka mĩtaro nĩ ũndũ wa kũgiria mameke atĩa. Rĩu ndĩmũthondekere rĩ, nĩguo ndakĩgũanire. Oh, wĩ mĩthondekere-inĩ ya mĩtaro? Ĩĩ. Okay. Rĩu ngĩkĩgũa, ngĩkĩoya ũguo, aya manjoya, ngari harĩa ĩgĩtwo ngĩkĩndwara Maragwa, ngĩgĩthondekwo ngĩkĩrwo cuma nginya hau. O kuma haha hip joint? Haha, kuma haha nginya haha. Okay. Hau hena cuma. Rĩu hatirĩ wĩra ingĩkĩhota gũthiĩ kũruta. Ona ndũngĩkĩhota nginya gũikũrũka? Ndingĩhota gũikũrũka. Rĩu rĩ, Rĩu ona ũtanakinya kũu guothe rĩ, Ĩĩ. warĩ na family kana nĩ family yaku? Nĩ ndĩ family, nĩ ndĩra, hau no itekwenda kũgweta. Ĩhĩ, gũtirĩ, gũtirĩ, nĩ kwega baba. Nĩ ndĩrarĩ na mũtumia, nake aracoka arwara fibroids ya Oh God. Arwara fibroids, agĩtwarwo Maragwa. Fibroids. Ndanateithĩka. Aracoka o hau gũgĩtuĩka nĩ anyitwo nĩ cancer. Rĩu nĩ aragĩtirwo. Ũrĩa ũragĩteithia mũciĩ ũrĩkũ? Ona no ũrateithagia gaka. Rĩu ndĩgĩikaire ũguo. Rĩu ndirĩ na mũtumia. No ciana wĩ nacio? No ciana ndĩkĩrĩ nacio. Ũyũ harĩ mwanake ũyũ wĩtagwo Gucu wa rika rĩrĩ. Na kau Esther. Oh, gaka ke haha. Ũyũ Esther. Ũyũ nĩwe Esther ũyũ. Nĩwe nyina wa ciana icio igĩrĩ. Ũka ũtũgeithie haha. Ĩĩ. We nĩwe Esther? Ũyũ nĩwe Esther. Oh, nĩ kairĩtu gaku na gaka. Ĩĩ. Nĩwe ũnyumĩte thutha. Oh. O kũu mũrĩ atatũ. Nĩ family ya ciana ithatũ. Twarĩ ana. Twarĩ No ũmwe. first born witũ nĩ akuire, no akuĩte tene, akuĩte Akuĩte, 89. nĩ tene. Okay. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndatũra Nairobi. Agĩkĩnyitwo nĩ meningitis haha ũguo. Okay. Mũirĩtu, mwana. Agĩgĩka atĩa? Agĩgĩkua. Agĩgĩkua. Okay. Kuma mũtumia waku ahurũka nĩ mĩaka igana? Mĩeri ĩtano. Ngai. Nĩ juzi, nĩ juzi. Mwaka ti mũthiru. Ĩĩ. Tiga kũmaka, gĩkuũ kĩ ruo na niĩ nĩ ndĩrarucire mũthuri wakwa. Ona mwaka. Woi pole. Rĩu ndĩna mwaka kuma rĩrĩa ahurũkire. Ĩĩ. Na gĩkuũ kĩ ruo. Ĩĩ, ke ruo mũno. Ĩĩ, gĩkuũ kĩ ruo. Mũndũ ũrĩa watigwo rĩ, Ĩĩ. nĩ kĩrĩ ruo gĩkuũ. Rĩu tondũ rĩ, kĩrĩa kĩratũma nĩ mũndũ ũrarĩ ona hinya. Nĩ mũndũ ũragĩka maũndũ maingĩ. No Ngai ndakĩũragio kĩũria tondũ nĩekire atĩa, nĩagĩthire. Ĩĩ. Okay. Rĩu Esther, wĩ mwega? Wega. Ndũkĩgeithie andũ aya gũkũ gwitũ mere mũrĩega. Wega. Ĩĩ, mere mahana atĩa, maikaire atĩa. Ĩĩ. Na ũkĩmere kana kau nĩ gaku getagwo atĩa. Ĩĩ. Kana nĩ kau Esther? Gakwa. Nĩ gaku? Oo, nĩ gathaka mũno kana kau. Nĩ kega. Rĩu rĩ, nyina wa Esther, nyina wa ũ? We Niĩ wĩtagwo njĩtagwo nyina nyina wa wa Kamau. ũ? Nyina wa, oh, nyina wa Kamau. Ũyũ etagwo nyina wa Kamau. Oh, nyina wa Kamau. Kamau. Nyina wa Esther Kamau. Esther nĩ sister yake. Oh, Esther nĩ sister yake. Nyina wa Kamau. Ĩĩ. We nĩwe ũroraga baba? Ĩĩ niĩ nĩ niĩ reke tuge ndĩ breadwinner, Ehe. ndikaraga gũkũ nĩ ndaumagarire ndona ũrĩa gwathiĩ tondũ ndĩ single mother. Okay. Ndatiganire na mũthuri 2017 kairĩtu gaka gakwa kena 3 months. Okay. Ngĩũka gũkũ gũgĩkorwo gwĩ kũritũ no hĩndĩ ĩyo mami akĩrĩ na hinya nĩetĩkire kĩrĩa kũnjoera ciana andoragĩre hamwe na my sister. Wĩna twana tũigana? Ndĩna ciana inya. Okay. Ĩĩ no makĩrĩ cukuru. Oh. Rĩu nĩ niĩ breadwinner, ndĩgĩthiaga ngagĩthũkũma kĩrĩa ndona ngatũmana gũkũ na nĩ ndĩkĩrĩhagĩra ciana icio cukuru. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Rĩu kũringana na maũndũ maya ma baba rĩ, ta tũhe karũgano kau ũrĩa gakoretwo gakĩ affect mũtũrĩre waku na ona mũtũrĩre wa baba. Tondũ baba ona aria rĩ, ena bitterness. Ena bitterness. Ĩĩ, ena ruo. Ĩĩ mũno. Na Nĩ to ruo akoragwo rwa na ruo. gũkuĩrwo, ruo rwa gũkuĩrwo nĩ kando, tondũ nĩ kũrĩ ruo mũndũ akĩiguaga mũndũ agĩkuĩrwo nĩ mwendwa wake ũkoria Ngai ũronire no gũkũ, no gũkũ ngĩragĩrire, no Ngai ndoragio kĩũria tondũ agĩraga kũrĩa ekwenda tondũ andũ acio othe nĩ ake. Ta tũhe karũgano ka mamu wanyu ũrĩa okire nĩgetha nginya agĩe na cancer, tũhe karũgano kau. Ona no Ngwambĩrĩria na rũgano rũrũ rwa baba. Baba nĩ ararĩ mwĩthũkũmĩri, arakoragwo Nairobi mĩaka yothe na arĩ na polio no ndĩakĩgiragia agĩthũkũme. Agĩthiĩ ũguo akĩrwara wamĩta andũ Arthritis. arthritis. Akĩhotwo akĩgĩrwo nĩ mami na brother yake. That was 2016. Oh, koguo na ti tene. 2016. Ti tene, ti tene. Ĩĩ. Oka 2016 rĩ, nĩ agĩikarire gũkũ gwĩtuĩka no gwatuĩkĩte atinio kũgũrũ kũu kwĩna arthritis no we akĩrega. By then akinyagia 73 years, wamwona ũguo nĩ mũthuri ena 75. Oh, wow. Akĩrega, arega rĩ, oka rĩ tũkĩona no eka wega nĩ kũrega rĩ, tondũ nĩ ahotire gũthiĩ na crutches icio athiaga nacio na nĩ aikũrũkaga na gũkũ kĩanda, nake mami nĩ athiaga kũrĩmia na gũkũ. Koguo rĩu baba agĩikũrũka nĩ ahotaga kũrora aya na akarora kana gaka gakwa, mami nake athiĩte irĩmia na niĩ kĩrĩa ndona ngamarehera. Nĩ tũkwehererio? Ĩĩ. Nĩ Esther. Rĩu rĩ 2017 agĩikara e mũrwaru na 2018 na 2019 na 2020 no 2021 rĩ agĩikũrũka Kau nĩ toro karĩ. Nĩ arĩmaga na gũkũ kĩanda. Gatirĩ na ibaida kaikare ũguo. Nĩ arĩmaga na gũkũ kĩanda agĩthondeka mĩtaro. That was 2 years ago. Nĩguo agũire akiunĩka kũgũrũ gũkũ biũ. Gwathiĩ maragwa gũgĩtuĩka rĩu no gwĩkĩrirwo cuma. Na kuma hau rĩ baba akĩremererwo ndaumaga harĩa arĩ atangĩoywo. Na hau na hau nake mami akĩambia gũturagwo nĩ ĩyo 2021 mũico wa December rĩ nĩguo ambĩrĩirie kũnjĩra nĩ araigua ruo no ameragia pain killers. 2022 ĩgĩũka kwambĩrĩria January rĩ mami akĩnjĩta akĩnjĩra ndĩmũtware Kandara na ngĩmũtwara no ngĩkĩrwo harĩ ndagĩtarĩ mũrata wakwa akĩnjĩra no athire ahũrwo mbica tondũ ena ruo biũ. Nĩhonekire he kĩndũ kĩngurũthi kĩroneka agĩtũmwo Kĩrwara, Kĩrwara agĩtũmwo Thĩka, Thĩka gũkĩoneka nĩ fibroids enacio. Gũgĩtuĩka no arutĩirwo kũu no gũgĩkorwo kwĩ expensive na tũtiarĩ na ũhoti na ndarĩ na kandi. Nĩ twakire na tũgĩcanga gũgĩtuĩka no atwarirwo Maragwa tondũ Maragwa marĩ raithi tondũ marĩhagia 45,000. No rĩu rĩrĩa arutirwo gũgĩtuĩka arutwo uterus yothe gũkĩoneka nĩ buthu yothe. Yabutha yothe rĩ tũgĩtwara Thĩka, rĩu Thĩka nĩguo gwatuĩkire ciuma na cells cia kĩ? Cia cancer. Tũkĩambia kũmũrwaria thibitarĩ, tũkĩmũtwara Mũrang'a, tũmũtwarĩte thibitarĩ nyingĩ tondũ nĩ tũthiĩte nginya KU. After KU nĩguo twerirwo aheo kiriniki, no rĩu kiriniki ndakinyanĩirie akĩhotwo, tũkĩmũtwara Gaicanjirũ maka regulate o ruo. No process -inĩ ya kũregeterwo akĩhotwo makĩria, tũkĩrwo tũmũinũkie. Twamũrehe gũkũ ndaninire ona mweri, agĩũka agĩkua, that was last year mweri wa ikũmi. Rĩu nĩ hĩndĩ aranina mĩeri ta ĩtandatũ. Rĩu kuma hau nĩ kwagĩire na ũritũ tondũ nĩwe waroraga aya, baba na gaka. It is well. It is well. Yũmĩrĩrie tu. Wĩyũmĩrĩrie tu, no nginya wĩyũmĩrĩrie tondũ Ngai nĩ egũcenjia rũgano rũrũ. Nĩ kwaritũhire tondũ nĩwe wahotaga gũthambia baba na kũmũruta kĩoro na akahe mwana ũrĩa irio. Na process ĩyo Esther akĩgĩa nda ĩngĩ na akĩgĩa mwana ũcio nake. Rĩu maũndũ makĩhana ta maritũha ningĩ makĩria. Esther nĩ mwarĩ wa nyũkwa My na sister nĩwe nyina wa kana gaka. Hena wathe Ũrona haha kena Gaka na gaka nĩko gaka gakũrũ. na gaka akuĩte. Na kau akuĩte na rĩu Gaka gũthũkia nĩko mũno gakũrũ rĩ gake. we rĩu ona akĩrĩtwo nĩ mwana ũyũ tondũ Esther ndakĩrĩ ũndũ angĩĩkĩra ũguo ũrona ahana. Tiga rĩu gũkua mwana ũcio rĩ ona gũkĩrwo agĩre irio ndangĩhota. Koguo ategemagĩra o niĩ. Ingĩaga kĩndũ nĩ mararĩra na we ũguo arona ndangĩhũta rĩu ona kaba ciana ihũte we ndakahũte tondũ agwaga kũ. Rĩu kaba aya mage we ndakage. Rĩu nĩwona gũkĩritũha What do makĩria. you mean? Agũaga nĩkĩ? Angĩhũta, Ũyũ rĩ Esther nĩ angĩhũta arĩ mũrimũ wa kĩongo of which ona ndĩna mĩaka ndiũmenyaga no he ndagĩtarĩ wanjĩrĩte ũrĩa arathiĩ akũrĩte mũrimũ ũcio nĩ ũgũthira no waregire gũthira ndũthiraga ndũthiraga angĩhũta. ndũthiraga Angĩhũta rĩu hau angĩhũta hau arĩ mũngĩona ona mũngĩriganĩrwo mũngĩona ta akua magũrũ mathiĩte ũguo akagũa no rĩmwe ũcio rĩu nĩguo thĩna. Rĩu stress cia gũkona ti aya othe ũyũ angĩhĩtia age ũyũ rĩu no ũhe andũ ruo. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ arakomete thibitarĩ almost 2 months nĩ ũndũ wa kana gaka. Na rĩu gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ tiga we akome no thibitarĩ nĩndakĩrire ndagĩtarĩ makĩmũrorage mũno akaheo irio tondũ rĩu nĩ arwarire rĩu me thibitarĩ tondũ angĩaga kũrorwo Gaka gaciarirwo ũguo. gaka gaciarirwo ũguo kena mĩaka 11 rĩu. Na nĩ karatheka getagwo atĩa? Getagwo John Rũngũ. John. getagwo John Rũngũ John Oh, Rũngũ. John. Sasa karatheka Nĩ arakomete thibitarĩ for 6 weeks. Hĩndĩ ĩyo aya mokĩte nĩguo ndakoretwo ndamaruta thibitarĩ. Rĩu nĩguo no thĩna wa mwĩrĩ kana nĩkĩ gĩatũmĩte Mami gaka rĩ mami akua nĩ rĩ ũndũ wa kwaga kũrorwo rĩ kena ironda ona itirĩ irahona biũ kena ironda hana haha ũguo tena irarĩ nginya haha ũguo no rĩu nĩ karagĩthondekirwo mami akua nĩ kwagire mũndũ wa kũmũroraga tondũ rĩu nona nyina nĩ agĩa kana kangĩ. Nake ndĩna my son wĩ form 4 rĩu gũkuonekaga hwaĩ-inĩ na ndĩna ka my daughter kanini nĩ mũkoĩ Elizabeth. Rĩu acio mokaga hwaĩ-inĩ na nĩo mabatiĩ kũmatĩkĩra kĩa othe kwambia baba. Nona mokaga ũtukũ. Rĩu mwana ũyũ agĩkorwo nĩ a develop ironda na gũtirĩ mũndũ ũramenya agakoragwo akĩrĩra. Rĩu nĩguo gwathire gũkĩonekana ena kĩ ena ironda ithiĩte deep biũ ikamũrwaria hakuhĩ mwĩrĩ wothe. Agĩtwarwo Maragwa rĩu aratũrĩte Maragwa rĩu nĩ mwegega thaa ici. Rĩu nĩ marakĩmũrora rĩu. Though harĩ ona ũritũ tondũ nĩwona rĩu o ũguo noguo araikara tondũ hatikĩrĩ na mũndũ ũngĩ ũroka kũmũrora. Tondũ niĩ nĩndageririe gũka gũikara gũkũ no gũkĩrema biũ gũkĩrema biũ tondũ ndĩna ũcio wĩ form 4 ndĩna ũngĩ wĩ form 2 no ũcio ena scholarship na ndĩna kau ka grade 7. Rĩu ngĩona nĩ kwaritũha mũno makĩria tondũ gũkũ ibarũa no wonire rita rĩmwe wiki na ndiakĩrĩ na mbeca cia biacara. Nĩwona gũkaritũha makĩria. Rĩu ngĩona kaba ndĩkiumagare nĩgetha hote kũmahe mũgate wa o mũthenya though nĩ hakĩritũhaga tondũ kamũcara nako nĩwakĩona ka wĩra wa nyũmba ũrĩa gakoragwo ge kanini. Wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba? Ĩĩ ndutaga wĩra wa nyũmba. Ĩĩ ndutaga wĩra wa nyũmba. Rĩu wakorwo ndĩna ũritũ tondũ korwo nĩ ũhoti wakwa rĩ baba niĩ no ndĩmũthondekithie athiĩ ahotage gwĩtwara kĩoro tondũ rĩu stress ciakwa ikoragwo ta rĩu aratigĩtwo nyũmba e wika na kana karĩa gũtirarĩ mũndũ ũngĩ mĩeri hakuhĩ ĩno tondũ rĩu rĩ ũnjĩre nĩwe ũkwĩruta kĩoro kana ĩkwamba kũruta kana karĩa ona hararĩ rĩu ona nyũmba ĩno nĩ ũngĩrakĩingĩrire ndũngĩhota. Nĩkĩo nginya nyũmba ĩno yagĩire ndutu ũguo tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo rĩu nĩwe na kana na Esther mekuo rĩ, nĩ mararitũhĩrwo. Akorwo nĩ ciana icio ciakwa ciauma cukuru hwainĩ rĩ, mokaga rĩngĩ mũndũ ena homework, rĩu ona matiĩkaga homework tondũ nĩo megũka mamenye kĩrĩa gĩkũrĩo na ũrĩa megwĩka. Of which nĩ ndĩgĩkenaga tondũ meho na Ngai nĩ amahotithĩtie kũmenya ũguo tondũ nĩ ciana nyingĩ itakĩmenyaga. Rũgano rwakwa rũhana ũguo, ĩĩ. Rĩu ningĩ ngĩaria ũhoro wa ũyũ rĩ, ona wĩra nĩ harĩ ona thĩna, tondũ ũcio maragwa nĩ gũkua akuaga mbeca harĩa arutaga wĩra, wanyita? Ena ciana thukuru na nĩ akua kũrĩa harĩa andĩkĩtwo, hena thĩna mũnene, no no aragĩthiĩ akĩrĩhaga nĩ ekũrĩka. Okay. Wow. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ maugaga atĩa igũrũ rĩa baba? Rĩu rĩ, baba maũndũ make nĩ ta mambire gũkĩrũgama tondũ gũtirĩ mũndũ rĩu ũmũrũmbũyagia ona ũ. In fact mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ, ndigwĩciria nĩ arĩ athiĩ nginya thibitarĩ, ndarĩ athiĩ. Mĩaka ĩrĩ? Ndathiĩte. Na nĩ gũturaga kũgũrũ baba? Kũgũrũ gũtituraga. Ndĩ maragwa ndakomete maragwa, ngĩrwo no thiage kanda gwĩka kĩ, no ndathiĩ kandara rĩ, no ndathiĩ kandara rĩ, ũrĩa ndekaga rĩ, ngĩona ta ngundĩka rĩngĩ. Agĩtigĩra. Ngĩtigĩra. Ona ndonire ta ngunĩka o rĩngĩ njĩke atĩa. Nĩkĩ na nĩ ndagĩtarĩ wagĩkwĩraga? Rĩu ũrĩa gũcuha ta haha ũguo nginye thĩ rĩ, nĩ kwaremire. Ningĩ ndũracuha na ndagĩtarĩ? Ti ndagĩtarĩ nĩ ũcuhe handũ mũnyamũ ta ũrĩa, tondũ ona ndĩ gũkũ nyũmba rĩ, nĩ ngeragia kuona nĩ kwarema. Gũtiĩyunaga, thĩna wa kũgũrũ gũkũ gũtiĩyunaga. Gũtiunaga haha Ona haha iru-inĩ. Gũtirĩ handũ kwĩyunaga. Nĩ ndĩrona. Nĩ ũrona haha ũguo, haha hatiĩyunaga. Of which toka mwena ũyũ wone, tondũ tũrakĩra ũndũ ũroneka, cuma ĩkinyĩte haha ũguo. No rĩu nyonaga ta mwĩrĩ ũkũraga, tondũ haha rĩ, haha hatiathĩnjĩtwo, no rĩu nyamũ ĩno ĩroka rĩu rũtumo rwokĩra haha ũguo, cuma ĩgekĩrwo atĩa? Ĩĩ. Koguo rĩu wĩna cuma mwĩrĩ. Ena Niĩ ndĩna cuma. cuma mwĩrĩ. Rĩu gũtingiunĩka kũ. Rĩu nĩ ndigagwo nĩkĩ gũteyunaga ũguo. Tene nĩ kweyunaga? Ĩĩ ndũraigua ona nĩ ahotaga gũthiĩ na scratches. Ĩni. Tene atanekĩrwo cuma rĩ, atanaunĩka kwarĩ kwega nĩ ahotaga Nĩ gũthiĩ na ndahotaga gũthiĩ mĩtĩ. na tũka kĩrĩa. Ĩĩ. Rĩu ona ũngĩgeria gũtingĩyuna. Gũtingĩyuna. Ta rĩu he mũthenya ũmwe ona anga nĩ ũkĩ kana gaka he gakari karutire Gĩtogoki. nĩ gaka mwana ũyũ nĩ ahotaga kũruta ngari ĩno Oya na igũrũ. akarehe nginya ngĩũria Ngai karenda atĩa kana kari karandehere nginya iratũ njĩkĩre ngĩgeria biũ na ngĩremwo ndeithie maũndũ ma mwana ũrĩkũ na ngĩremwo kũrũgama rĩu nĩ rũgano. Rĩu ndagĩtarĩ maugaga no ahote gũthiĩ agĩkwo therapy? Ndagĩtarĩ rĩ, ũrĩa wathondekire nĩ ndagĩtarĩ mwega tondũ akĩrĩ ona ngoro theru ũrĩa wanjĩkĩrire cuma. Anjĩrire no thiage na gakari. No kuma hau ndirĩ ndaria nake rĩngĩ. Reke tuge nĩ kĩa yagire Tondũ akĩaga mũndũ ũngĩ take responsibility ya kũmũtwara. Ĩĩ. Tondũ rĩu ũrĩa wamũtwaraga therapy ĩyo nĩ mami, ona nake rĩu akĩehera. Ĩĩ. Koguo ũrauga mĩaka ĩrĩ ndathiĩte thibitarĩ. Ndarĩ athiĩ. Koguo ona mami, mami atanakua rĩ, onake ndanahota gũkorwo akĩmũtwara. Ndanahota, ndanahota. Ĩĩ. Nĩkĩ? No mathĩna kana? No mathĩna. Ĩĩ. Reke tuge gũkũ nĩ kũritũ mũno. Tondũ nĩwona rĩu nake mami akinyire handũ akĩhana ta emena nĩ ũndũ nĩwona rĩu ahana rĩu reke njuge ũrĩa augaga, augaga cionje rĩu ciaiyũra gwake, agakorwo nake o bitterness ũraigua ĩna baba nake arĩ nayo mũno, especially kwanza rĩrĩa niĩ ndaumire gwakwa ngĩũka rĩ, mami nĩ ahanire ta ta mũtũrĩre wake wakinya mũico na akĩona ta Ngai amũtiga, though akĩrĩ mũhonoku tondũ arĩ mũkũrinũ no kũringana na ũrĩa aragia nĩ wonaga ena ruo, ĩĩ tondũ ona angĩgoka gũkua, mami nĩ akuire na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro, ĩĩ. Rwa ngoro kana rwa mwĩrĩ? Ona rwa ngoro Ona tondũ rwa nĩ niĩ ngoro. ndamuohorire mũthenya ũcio akuire Ona kwĩ rwa ngoro. Sunday. Mami arĩ na ruo nĩ waiguaga ũrĩa araria rĩ, ena ruo mũno. Augaga atĩa? Yani nĩ aiguaga ruo. Especially nĩ ũndũ wa Esther rĩ. Ona ti Tondũ ũguo ona rĩu twathiĩ- oragia ake gũtiga ona twathiĩ thibitarĩ rĩ, anjũragia, "Wanjiru, tondũ ndĩrakua rĩ, Esther egũtigwo nao na ciana ciake?" Nawe nĩ ndĩrona ũrĩa ũritũ nĩwona rĩu rĩu ona angĩgakua ciugo icio rĩ, nĩwona nĩ iramũgia, tondũ nĩ ndamwĩra, "Mami, ndũrakua, na ningĩ ona ũngĩkua rĩ, Esther ndangĩaga mũndũ wa gũikara na ĩĩ." Rĩu akuire. Esther aciarirwo ũguo? Esther ndaciarirwo ũũ. Esther agũire e mwana mũnini twĩ kĩbĩra, akĩgũthwo mũtwe. Nĩ kũgwa agũire. Ĩĩ, kuma hau rĩu maũndũ magĩthũkana. Na ndamenywo Agĩkorwo ndarakũra na ndarahota kwaria wega, tondũ rĩu ũguo ũrona ena mĩaka 35, ti kana. Ti mwana rĩu ningĩ rĩ. Esther, ũka. Nĩ mũtumia. Na nguga nĩ kairĩtu kanini. Aca. He ndagĩtarĩ Mũtumia mũkũrũ ũcio. He ndagĩtarĩ twoyaine wa mũrebu, akĩnjĩra ũrĩa ĩgũthiĩ akũrĩte rĩ, mũrimũ ũcio no ũkorwo ũthirĩte, no rĩu agĩkũrire na ndũrathiranga, no kũgĩka atĩa? Koguo na ndahotire gũthoma? Aca, Esther ndahotire, nĩ agĩtwaragwo special Ona unit atwarwo ĩ. special rĩ, nĩ aremirwo. No rĩu ndagĩtwarirwo ĩrĩa ĩngĩmũteithia, ona nĩ heo angĩtwarwo ĩmũteithie moko, ndatwarirwo ĩyo. Ndatwarirwo. Rĩu ndatindanĩirwo, koguo ndoĩ gũthoma, ĩĩ, ndatwarirwo. Rĩu mũrimũ ũcio wake kĩrĩa ũmakagia, ona mĩarĩrie rĩ, nĩ acenjirie mĩarĩrie. Gũkĩra ũrĩa aragia tene. Tondũ nĩ ũkũigua rĩngĩ nĩ agucia. Nĩ agucia, nĩ agucia. Na kũrakara na ihenya, na arakara ũhoro ũcio akawanyita mũno mũno mũno. Kũrakara nyonaga tarĩ kwĩmena. Nĩ kwĩmena. Nĩ mũrimũ wa mũtwe arathimwo cukari? Ĩĩ, tondũ nona rĩu kiriniki ici cia ciana ciake nĩ twathiaga tũgatarĩria ũrĩa ahana nĩ ũndũ wa ũguo kũgwa. Ta rĩu kiriniki ya ũyũ wa mbere ndamũtwarĩte Kangemi, makauga nĩ kĩbaba, no niĩ ngamera ti kĩbaba, tondũ korwo nĩ kĩbaba angĩgwaga o hĩndĩ ciothe, tondũ no ũikare nake ona mĩaka ĩyo 5. Ũtarĩ wamenya nĩ agũaga. Bora ndakahũte. Atangĩhũta mwĩ nake, Hĩ. ndũngĩmenya nĩ agũaga. Ĩĩ, no angĩthiĩ ahũnĩte ahũnĩte rĩ, Esther ndũngĩmenya thĩna wake rĩu, tiga nĩ kwaria ũguo rĩu na kuona hakiri nĩ slow thinker, ndara yani tũhakiri twake nĩ ta kana kanini. No nĩ ahotaga gwĩtwara kĩoro? Eh, kĩoro nĩ Rĩu ahota. githĩ ndũrona Ona nginya mwana nguo nĩ rĩ, nĩ araka ona nguo atĩ tiga gũtwara, ona nguo nĩ wohwo nĩ nĩ ahũraga. akũhũrĩra ciana ciake, ĩĩ. Ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo tũra aragĩkomete thibitarĩ, to ũraikarire na mwana hakuhĩ mĩeri 2. Na rĩu rĩ, njĩtĩkĩrie njũrie kĩũria. Ũria tu, ũria tu. Kĩũria gĩtarĩ No mbũri mũngĩndigĩra. Gũtirĩ mũndũ ũragũkĩria thutha ũyũ. Ngwendaga kũria o tu kĩũria kĩmwe, tondũ nĩ mwega kairĩtu gaka gaciarĩtwo ũguo, na ndĩrona kena twana twega, tiga kareke harĩa thutha. Ah, no gaka nĩ kega. Kau nĩ kega. Gaka nĩ kega biũ. Ĩĩ, kau nĩ kega. Nĩ kara kena mĩaka igana gaka? Kena mĩaka 2 rĩu, tondũ mũthenya ũcio baba aunĩkire nĩguo gaciarirwo. Gaciarirwo hĩndĩ ĩyo, koguo nĩ gegũthiĩ thukuru kahinda gatarĩ kũnene. Ĩĩ. Maithe ma ciana ici meku? Ui, ndũgatũrie. Rĩu tũtigũcokia. Tondũ matikiumĩte mĩtĩ igũrũ. Rĩu- Matikĩrĩ o gũkũ. Marĩ o gũkũ. Ngĩaria ũhoro wa ũrĩa rĩ, ũrĩa rĩ, nĩ mwana wa thukuru ũrĩa ciana ithakaga, nĩwanyita? Ona mwana ũcio nĩ orire kuma kwĩ nyina, tondũ ũyũ ararĩ mũkũrinũ, no ararĩ mũru mũno. Mamu wao. Ararĩ mũkũrinũ no ararĩ na ũru ũrĩa wa ũru. Rĩu kana kau nĩendaga gwatindĩka mũno mũno, gakĩũra, mwana mũnini akĩũra mũciĩ. O arĩ o marika o maya manini. Ĩ mama aya nini. Rĩu No ndarĩ wa gũkũ, marĩ Mũrang'a. Nĩ marĩ Mũrang'a. Karĩa gagĩtwarwo, magĩtwarwo thibitarĩ ya nyina rĩ, mona ũrĩa mwana ahana rĩ, ena disability rĩ, makĩrekereria. Rĩu nyina ndangĩakĩrekereirie ũyũ. Rĩu ũyũ ndarĩ ithe. Ũyũ nake nĩ ũndũ ũyũ nake rĩ, nĩ ũguo agĩikarĩte kĩongo rĩ, anake nĩ ahiũ, Ti magĩkĩmũhenia. athuri ona ti anake. Nĩ athuri. Rĩu gũkũ nĩ aganu. Rĩu na ithuĩ rĩ, ta niĩ ndĩ mũthuri, ngĩkĩona rĩu ndingĩrekereria kĩ mwana mũciĩ ndateagwo. Rĩu kaĩ hau rĩu ndarĩ na ithe. Ngai witũ nĩwe ithe wao. Rĩu ndakĩrĩ na ithe. Githĩ ndũgũkĩona nĩ gathaka na nĩ gagĩkũrĩte. Nĩ Na no gakũrĩ- gegũkũra. Nĩ gegũkũra. Gegũkũra biũ na Tondũ kahotane. tondũ wega wao rĩu rĩ, nĩ mararĩa. Ta rĩu ũrĩa Nĩ ndĩrona akĩrĩa wega. Ngauga Ngai nĩ Ngai. Gaka nĩ gakĩrĩaga. Na ndiũĩ kana he kĩũria kĩngĩ ngwendaga kũria. Eh, ũria nĩ gũcokeria tondũ nĩ njokirwo nĩ thayũ tondũ ndikwenda mũgwete ũhoro wa mũtumia. Cokwo nĩ thayũ na nĩ ndĩramenya mũndũ he hĩndĩ gĩtiribũ ũiguaga mũtumia waku akua kana mũthuri waigua gwetwo Ah, nĩ ũru maithori mũno. makaiyũra nĩ process na nĩ ũkũmĩthiĩ. Ngai nĩ aheaga mũndũ hinya Ona wa kũhota ona kĩũria kĩu nĩ ngwĩyũragia rĩu mũkũya kũnjũria ũhoro wa mũtumia hihi. No ningĩ ndagĩcokwo nĩ thayũ. No tũngĩakũria na Ngai Rĩu ũyũ ningĩ rĩ, kũgĩe thayũ nĩ ũndũ wa rĩu mũtumia. Rĩu ningĩ no mũngĩakĩũria atĩrĩrĩ, ndakĩrĩ haha tondũ ndirauga e wĩra kana kũrĩa rĩ. Na gũtirĩ ũndũ tũngĩũria Ngai nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo tondũ nĩ aramenyire kĩrĩa gĩatũma eke atĩa amweherie. Na tũtiũragia ciũria imwe tũngĩũria nĩ egũtwĩra ũkai ndĩmũcokerie gũkũ. Ngai ndacokagia ciũria, acokagia mahoya. Rĩu rĩ ngwenda wĩtirwo Tagwo Wanjirũ. Wanjirũ. Rĩu Wanjirũ rĩ, nĩ challenges icio mũrahĩtũkĩra rĩ, ũngĩenda atĩa? Challenges icio tondũ kwĩna mwĩna challenge cia irio? Biũ. Na ũikaro bado nĩ mona tũtirĩ na nyũmba. Ĩno ona nĩyo mũno makĩria. Tondũ ta rĩu nĩtwĩtigagĩra kũngiura, rĩmwe kũngiura ndiũragia mangĩgwĩrwo me toro. No Ngai nĩ mwega matikĩrĩ magĩkinya hau. Twĩna challenges nyingĩ nyũmba mũno makĩria. Tondũ niĩ ingĩona andũ aya mahereirwo nĩ ũhoro ũyũ, ona gĩconoko no gĩthire. Ĩĩ no gĩthire. Ũndũ ũngĩ nĩ mathiaga rĩngĩ makahũta. Na niĩ he ũndũ nderĩte atumia aya, ũngĩhota kũnengera mũndũ neti athiĩ ategere thamaki, nĩ better gũcinda thamaki ya o mũthenya. Niĩ nĩ ndamerĩte niĩ ndutaga wĩra na ndĩ kĩo, ko no nyone support. Mũcara ũrĩa heagwo kũrĩa ndũngĩigana kũiga biacara. Niĩ ngĩmera korwo no nyone mbeca ingĩiga biacara rĩ, niĩ no hote gũkuhĩrĩria gũkũ na hotage kũrora bamĩrĩ ĩno. Ona mũgũnda ũyũ tondũ ndũkĩonaga wa kũrĩma wega rĩ, to ndĩkĩrĩme ndĩ haha hakuhĩ. Tondũ rĩu wĩra wa nyũmba wĩ challenges, ta rĩu thaa ici already nĩ hĩtirie tondũ nyuma na bundi ngũrugagĩra, boss ndauma kuo. Nĩwona rĩu bado ngũthiĩ cira. No korwo ndĩ wĩra wakwa rĩ, ona ndingĩgĩkorwo na thĩna o wothe. Nĩwona? Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ wĩ haha, no ũhote kũrĩma. Nĩ irio irĩkũ ciumaga wega gũkũ Kandara? Kandara tene twarĩmaga mbembe na nĩ twarĩmaga waru, no rĩu nĩ gũthiĩte gũcenjetie. No rĩu ũguo kũracenjia andũ nĩ marĩmaga indo cia horticulture, indo cia mĩeri ĩtatũ ĩtatũ, na mũgũnda ũkĩrĩ mũnene ũyũ, koguo no ũkĩrorwo wega. Arabu ona mbembe icio mũndũ e hakuhĩ nĩ ũkũhota ona nĩ ũkũrĩma ng'ombe, na ũhote gũkorwo na thumu, nĩ ũkũrĩma mbũri. No rĩu gũtarĩ ta rĩu aya matingĩ, ta rĩu mbũri ĩno ndĩrĩ ĩrarĩa kuma rũcinĩ tondũ gũtirĩ wa gũtuĩra. No rĩu niĩ ndĩ gũkũ nĩ ũrona nĩ gũgũkĩgĩa kĩndũ gũkũ, no kũgĩe. No rĩu ũguo kũhana rĩ, kwĩna thĩna tondũ wa mbere gũtingĩkorwo na indo cia thakame tondũ gũtirĩ mũrori. Wa kerĩ nĩ mekũhũta tondũ rĩu akorwo nĩ mũcara ũrĩa ndĩnaguo ndũngĩhota kũrĩmithia mũgũnda ũrĩkũ ũrĩa, tondũ rĩmwe ona matikinyagĩrwo nĩ kĩndũ njoyaga rĩngĩ ithiĩte kũrĩha cukuru. Nĩwona magakorwo nĩ marahũta mũno, kũhũta ona nĩkuo mũno mahũtaga, no Ngai nĩ agĩũkaga na njĩra nyingĩ. Ĩĩ. Koguo Rĩu rĩ, baba, nĩ atĩa wa mbere ũngĩenda tũgwĩkĩre kana mwĩroreri witũ nĩ atĩa ũngĩenda kũmwĩra? Nĩtwaigua challenge ya irio, nĩ ndona wĩna hihi wheelchair ĩtarĩ njega. Ĩno rĩ, ndĩna njega. Ena nyingĩ ona Ĩno cigũkũ rĩ, nyũmba. Ndĩratũra Nairobi. He ĩmwe ndĩna twĩrĩ twega. No rĩu hauma wĩra mũnene gaka rĩ, gaka kaumaga kuma hau ũguo, nĩ ndĩ kau haha ũguo, kau nĩ kega nĩ hotaga gwĩka atĩ nako. Rĩu ũhoro wa tũkari ndĩ natuo. Ĩyo thimũ yakwa. Ndĩ natuo. Rĩu wanjũria atĩa? Ndĩrenda rĩrĩ, no twage kũhota mathĩna mothe. Batũ rũmwe. Rĩu kũringana na ũrĩa Ona mwĩroreri witũ no age kũhota mathĩna manyu. Kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana rĩ, no mũremwo nĩ macio mothe tũraria. Rĩu woni waku we rĩ, nĩ waigua mathĩna marĩa me gũkũ nĩ agĩkwĩra. Ũkuonaga nyambire ta ũrĩkũ rĩu thĩna ũrĩa Nĩ ũrĩkũ, nĩ ũrĩkũ mũhiũ? Ta rĩu nĩ example rĩ. Mũngiuga atĩrĩrĩ, thĩna ũma tũngĩninĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ta rĩu niĩ rĩ, ngĩarie ona ongorwo no egũkĩaria rĩ. No njoe thimũ. Nyũmba ta ĩno ingĩthondekerwo kanyũmba rĩ. Tondũ hũraga mbica, hũraga mbica ta rĩu. Rĩu Nĩ atĩa mũhiũ mũno mũngĩenda? Rĩu rĩu nĩ ta rĩu mwena wakwa rĩ, kanyũmba no nyende mũno tondũ ta rĩu example kũngiura rĩ. Haya, weka sasa. Ta rĩu kanyũmba ka. Sawa, utaedit hapo. So nĩ atĩa ũguo ũguo nĩ ngũkũrĩtie kĩũria kĩu nĩ atĩa ũguo mũhiũ mũno mũno mũno. Nĩguo ndĩrakwĩra ta rĩu nyũmba rĩ, nyũmba nĩ njega tondũ ta rĩu kũngiura rĩ, ndĩ hau gĩtanda-inĩ, karĩa rĩ, kena kũu thĩinĩ, ingĩgateithia atĩa nyũmba ta ĩno ĩngĩgwa? No rĩu ndĩna kanyũmba kega no ngaigua ngoro nĩ njĩku atĩa, nĩ njega. Okay. Okay. Thimũ. Wanjirũ, apart from kanyũmba rĩ, to no ũkĩrute ona biacara rĩ, no ũrĩme mũgũnda ta ũyũ ume irio, wendie ũhote gwakĩra baba wanyu. Githĩ tiguo? Tondũ no nginya tũrore nĩ ũndũ ũrĩkũ wa muhimu mũno. Ĩ tondũ andũ matingĩhota mathĩna ma mũndũ mothe. Hau nĩma nĩma ũrĩa bũrũri ũhana. Ĩ tondũ ona arĩa mateithanagia makoragwo na mathĩna mao. Githĩ tiguo? Nĩ atĩa ũũ, nĩ atĩa ũngĩenda nĩgetha tũgũcokie tũgũcokie hakuhĩ na baba wanyu. Na family. Ĩ nĩgetha ũkamekaga sure andũ aya nĩ marĩa on time, nĩ manyua okorwo nĩ karia, nĩ ciana ta ici nĩ ciathiĩ thibitarĩ on time. Nĩ atĩa ũngĩenda tũgwĩkĩre nĩgetha tũgũcokie mũciĩ ũhote rũcinĩ wokĩra ũkaingĩra mũgũnda-inĩ ta ũyũ, ũkarĩma irio ũkĩnina mĩeri 3 mwĩna waru haha mũngĩrĩa, mwĩna nyeni cianyu mũngĩhota kwendia. Nĩ atĩa? Niĩ ũguo ngugĩte rĩ, niĩ ingĩheo neti no hote gwĩtegera thamaki, ũguo nĩ kũmaanisha ingĩona mbeca cia biacara, niĩ no hote kũruta biacara tondũ ndanamĩruta hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩhiko-inĩ no ndoka gũkũ ngĩremererwo nĩ ũndũ wa capital. Koguo ingĩona capital rĩ, niĩ no ndute biacara. Gũkũ nĩ tũrigicĩirio nĩ mathoko, twĩna Kandara, twĩna Mũrũka na twĩna Ng'araria. Koguo thikũ cia thoko rĩ, no ngoragwo ndĩ busy, na thikũ ici ingĩ rĩ, no hote kũrĩma. Ĩĩ na ngagĩkorwo ndĩ hakuhĩ na family. Nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩhota kũruta? Niĩ nĩ nyendete kwendia nguo, mĩtumba na indo ici cia marĩ ta tissue na diapers na mathabuni. Ĩĩ. Koguo ũngĩgũrĩrwo mbĩrũ ta 2 cia nguo, wendagia nguo cia ciana kana cia andũ agima? Ciothe. Ĩĩ, ciothe no hote kwendia. Ĩĩ. Koguo ũngĩgũrĩrwo mbĩrũ ta 2 cia nguo, na hihi ũkĩigĩrwo o kamarĩ marĩ, o kĩbanda tu o harĩa ũngĩhota gũkĩrutĩra wĩra. Ĩĩ, na ngakĩhotaga gũthiĩ rĩu mathoko macio. No ngorwo no njĩkwo wega mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndaneo neti nĩ ndahota gwĩtegera thamaki. Ĩĩ. Na nĩ ũgũtwa sure atĩ baba wanyu nĩ ekũrĩa wega, nĩ egũkorwo e mũtheru, ciana ici nĩ igũkorwo ci theru na nĩ ikũrĩa on time. Na itigũkorwo nĩ maũndũ. Itigũkorwo nĩ maũndũ. Ta maregũkora Esther. Hĩndĩ ĩrĩa baba wao nĩ maramenya baba wao ndangĩũkĩra harĩa arĩ. Ona tũirĩtu tũu twakwa ndĩna tũirĩtu 2. No ũkorwo wĩ hamwe nao. Ũngĩhũthĩra capital ya mbeca ta cigana? Niĩ nĩ twarĩtie na atumia aya, na rĩu nĩ twatarĩte hĩndĩ ĩyo tũkona ngiri 45, no rĩu tũrathiĩ tũrona nĩ ũndũ wa mĩgĩrĩre na rĩu mbirũ ta icio rĩ, tũgĩkĩra budget ya ngiri ta 50. Niĩ ngĩmera ingĩona ta 50 rĩ, nĩ ngũhota, no wambie na marĩe ĩthire. No rĩu ndĩna 50 ngĩka mathabu macio rĩ, matingĩrĩa na manine. Ĩ tondũ nĩwona nĩ bamĩrĩ nene, rĩu noho mangĩkorwo mategemeire tondũ no niĩ magĩtegemeire. Rĩu 50 no cikorwo ciĩ njega. Ĩĩ icio no cikorwo ciĩ njega na itingĩũka atĩ ithire o rĩmwe. Na no ũrakĩrĩma koguo wĩna tũnyamũ twaku mũgũnda, ndũma kĩanda kana kũrĩa ti kĩanda ndĩrona kĩna maĩ. Twĩna kĩanda kĩna maĩ no rĩu gĩtirĩmĩtwo. Ĩĩ, no kĩngĩrĩmwo nĩ kĩanda kĩngĩhota kũhe ona itũngũrũ nyeni, yani nĩ kĩanda kĩngĩkorwo gũtingĩhũtwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ ngwenda ũrore kamera ĩno. Famĩlĩ ĩno nĩ nene ya Kate Jinjo official. Na nĩ nyonete andũ aingĩ mũno mũno magĩteithĩkĩra famĩlĩ-inĩ ĩno. Ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma Ngai andehe na andorie mwena ũcio wa kũiguĩra andũ tha na kũmateithia. Nĩ mũrigo ũhetwo nĩ Ngai. No nĩ ndĩretĩkia atĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa program ĩno ici citũ, Mwathani egũcenjia rũgano rwanyu. Ngiri 50 nĩ tũbeca tũni he Ngai. Tũni. Tũnini mũno he Ngai. Na no wĩtĩkie Ngai tondũ ona no ahote gũkũhe ona makĩria ma icio ngiri 50. Nĩ tiguo? Tondũ Ngai nĩ mũhoti wa maũndũ mothe. Rĩu ngwenda ũrore kamera ĩno, arĩria andũ aya. Uga bamĩrĩ ya Kate Jijo. Ĩĩ. Bamĩrĩ ya Kate Jijo, niĩ njĩtagwo Lucy Wanjirũ, mwana wa mbere wa Peter Kamau, mũthuri ũcio ũkwarĩtie hau mbere. Ndĩ breadwinner of which ndĩ thĩ mũno, ingĩhota gũ support ona capital ya kũiga biacara no hote gwĩtĩkĩra bamĩrĩ ĩno responsibility ciothe, wa mbere kũmatwara thibitarĩ arĩa marabatara na ĩĩ ingĩona capital ĩĩ. Rĩu mere mathaithe Ndamũthaitha. Marĩrie tu na ruga ĩrĩa mangĩhota kũ understand. Nĩ mekũ understand. Ndamũthaitha muone thĩna ũrĩa wĩ gũkũ ti gĩkeno gitũ. It's okay. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhoya kũheagwo tiga nĩ gwĩkora. Ndamũthaitha niĩ ndĩ mũgima na ndirĩ mwonju handũ tiga atĩ ndĩna andũ ndĩrarera monjete na nĩ marabatara mũno. Nĩ ndamwĩhoya mũngĩtĩkĩra mũnyitĩrĩre. Niĩ nĩ ndutaga wĩra na ndĩ kĩo na ndikamũconora. Noguo Kate oka gũkũ nĩ agoka na nĩ akona wĩra ũrĩa ngakorwo ndutĩte na nĩ ngamũcokeria ngatho hamwe na Ngai ũrĩa ũkũmũteithia. Mũrathimwo mũgĩtũteithia. Baba ndĩrora kamera ĩno tondũ ici nĩ ciana ciaku tondũ nĩ ndakĩigua we wĩna mĩaka o ya a baba aitũ. Arorete 76. 76 years. January nĩ egũkinya. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda ũrore kamera ĩno warĩrie ciana ciaku o ũrĩa mangĩhota gwĩka ũrĩa baba aragĩria ciana ciake. Mahoye teithio ũrĩa wagĩrĩirwo kũmahoya. Rĩu ũrĩa bũrũri ũhana hihi rĩ, ũyũ nake no ngĩende agĩteithĩke ũguo auga. Niĩ naniĩ ũguo ndakĩũhe ũhoro wa kanyũmba no nyende kanyũmba. Na rĩu ũrĩa bũrũri ũhana ndũngĩhota kũnyitanĩria kĩ wega nĩ atĩa. Ciana ici nĩ ciaku. Rĩu ona itekũmatindĩka mũno rĩ, mũramĩta Kate kĩ? Kate Jijo. Kate Kijo. Rĩu ona ũrĩa ingĩkĩmũhoya ona mũngĩndehere rori cigana cia mahiga mũcoke mũhũre njeki hanini rĩu kũu kũngĩ hihi no hote gwĩka atĩa? No hote kũgeria ũrĩa ngwĩka. Tondũ ta rĩu mũtingĩhota gũteithio na mũhote gũkĩnjakĩra. Na andũ aya no mahote. Baba witũ. Nĩ Ngai. Nĩwona andũ aya? Rĩu gũkũ rĩ. Andũ aya marathimĩtwo. Rĩu gũkũ rĩ, mwako wakwa ndũrĩaga mbeca nyingĩ tondũ ndiũkĩenda nyũmba nene. O kanyũmba ka rumu ta ithatũ ũguo tu. Nĩ ithatũ. Nĩ ithatũ. Nĩgetha twana tũtũ natuo tuone ha Mwana gwĩka atĩa. Rĩu ningĩ ongorwo nĩ ũhoro wa nĩ kũhatwo kũhatagwo. No nyũmba ta ĩyo ya mahiga nĩ gũthambio ĩrĩthamba. Rĩu ndutu nĩ cia nĩ maganwo na ndutu. Nĩwanyita? Nĩ maganwo na ndutu. Ĩ tondũ ndutu nacio nĩ cienda rũkũngũ. Ta rĩu example atĩrĩte thukuru nĩ ũndũ wa ndutu. Nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ mũru. No ituĩka kanyũmba ta kau no makaganwo na kĩ? Na ndutu. Wow, wow, wow. Ngai nĩ egũcenjia rũgano rũrũ. Ngai nĩ egũcenjia. Nona ici rĩ Wanjirũ rĩ nĩ ng'ano iria Ngai acenjagia na agacenjia na mĩtũkĩ mũno tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndĩmuonete agĩcenjia ng'ano cia andũ na tũgũthaitha Ngai rũrũ rwanyu arũcenjie. Niĩ nyonaga ta atũtigire. Ĩhĩ ndathiĩte kũndũ na ngwenda kuma mũthenya wa ũmũthĩ handũ ha gwĩcokia handũ ha kuona nĩ athire akĩmũtiga mwambĩrĩrie gũcokia ngatho. Mũgacokagĩria Ngai ngatho mũkamwĩra Mwathani nĩ wega tondũ nĩ ũtũigĩte muoyo, nĩ wega Ngai tondũ wa kũhe ciana. Ũgacaria o kĩndũ gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Oya mwana ũcio Esther atige kũrĩra. Mwĩroreri wa Kate Jijo Official nĩ wakĩona rũgano rũrũ nĩ rũritũ no nĩ njũĩ ti rũritũ kwĩ Ngai, nĩ njũĩ ti rũritũ gũkĩra ũrĩa Mwathani angĩhota gwĩka. Nĩ ngũgũthaitha tu ũngĩkorwo wĩ hau Wanjiru nĩ egũtũhe namba ciake cia thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũmwarĩria kana mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩ communicate nake no ende kwaranĩria nake na marie amũteithie kana amũhe ciugo cia kũmũmĩrĩria. Na twaigua Wanjiru no ahote kwĩrutĩra wĩra, na gũkũ kwĩna mũgũnda mũnene, Wanjiru no ahote kũrĩma angĩheo boost hani ya gũkoragwo atĩ no ahote kwĩrutĩra wĩra. Mwathani witũ amũrathime na amwĩke wega. Wanjiru nĩ kũheana namba ciaku cia thimũ. Mahe namba ciaku cia thimũ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, githĩ tiguo baba? Ĩĩ. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0708 517 717. Nĩ ngũcokera 0708 517 717. Njĩtagwo Lucy Kamau. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa mangĩkũnyita nayo. Ĩĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, ũngĩkorwo wĩ hau no ũhote gũka ona kũnyitĩra bamĩrĩ ĩno makĩre kanyũmba, tondũ nĩ ngĩonete andũ aingĩ magĩakĩrwo nginya tũnyũmba twega. Karango wa Mũraya, ĩno nĩ kĩci, no nyende ũmĩhando tondũ wĩ mũrata wakwa na nĩ ngũka nĩgetha twaranĩrie ndeto ici. Ũngĩruta tu andũ aya ndutu-inĩ ici, ũngĩmaruta tu ndutu-inĩ no ũcenjie rũgano rwao, na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahotaga na anakũhũthĩra ngakuona ũgĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ, no nyende tu gũgũthaitha na nĩ ngũgũcaria nĩgetha twaranĩrie igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ ĩno. Ngai angĩkũhutia no tũcokerie Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ acenjagia rũgano rwa mũndũ. Njĩtagwo Kate Njijo, ngakũririkania o rĩngĩ ũhoro wa ndina itũ ya mweri 11 mwaka wa mũthenya wa 11th of August tũgakorwo harĩa Mapwork Hotel. Nĩkuo tũgakorwo na ndina itũ mweri 11 mweri wa 8, na nĩ tũgakena tondũ nĩ tũgakorwo tũkĩ launch CBO itũ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ nĩ ũgakorwo kwagĩrĩire. Ũngĩkorwo wĩ hau no wende gũtũ support, no wende gũtũ sponsor, ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũrĩhĩra atumia maigana ũna, ũmarĩhĩre ndina. Ta rĩu ngũcokia ngatho tondũ kũrĩ mũndũ ũrĩhĩire atumia already atumia 5 nĩgetha magakorwo mekuo mũthenya ũcio. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũ support atumia maigana ũna, ĩtĩkĩra tũkwaranĩria naniĩ. Namba yakwa ya thimũ ndirĩ ĩracenjia, nĩ 0722278742, 0722278742. We wĩ hau wĩmenaga nĩ tondũ wa kuona Ngai tagũtigire. Kũrĩ angĩ me haha mena ruo nĩ gũkorwo mena wonje kana mena disability in a way, magatigwo nĩ mami wao, matirĩ na mũndũ wa kũmarora. Na we wĩ hau wĩna nginya magũrũ maku ũngĩhota gũthiĩ kwĩrutĩra wĩra, ngwenda gũkwĩra ũcaragie tu o gĩtũmi kĩmwe tu gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ Ngai nĩ ahotaga na nĩ atwĩkaga wega. Nĩ wega na nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya ihinda rĩrĩ twathiĩ kũrĩkĩrĩria. Mwathani akũrathime na agwĩke wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe na ũgĩtambũrũkia guoko gwaku nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno. Ngai arogũtambũrũkĩria guoko gwake, agirie ũndũ ta ũyũ, agirie mangũ o mothe makaingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku nĩ tondũ wa mbegũ ĩyo ũgũkorwo ũhandĩte ya gwĩka wega, tondũ Ngai nake nĩ arĩhaga wega na wega, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũru. Mwathani amũrathime nginya rĩrĩa tũrĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai amũrathime. Shalom, shalom.